nyingĩ handũ ha kũ recycle. Good. Rĩu rĩ, thirikari ĩno nĩ thirikari ĩramenya ũrĩa ĩrenda kana nĩ thirikari ĩtaramenya ũrĩa ĩrenda? Wa kerĩ rĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ twakĩigua thirikari ĩrauga ĩ njĩra-inĩ ya gũtũtwara ratio ya kĩrĩa ya GDP is to tax ratio ĩthiĩ 22%. No nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũcindana na mabũrũri marĩkũ tu ta Kenya? Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri maingĩ Africa marĩa mathiĩte na mbere, tigo South Africa, mabũrũri marĩa maingĩ ta Ethiopia, ta Nigeria, ta Egypt, marĩa mathiĩte na mbere, ratio yao ya the ratio ya GDP to tax ratio rĩ, it's below 10%, na ithuĩ tũrateng'erania na 22%. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mawatho maya tũrathondekerwo nĩ maitũ kana nĩ ma the western countries? Countries, yeah. Tondũ angĩkorwo ya US percentage 27% rĩ, tũtingĩringithania na US, tondũ ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa 97% ya bũrũri wao rĩ, nĩ the formal sector, only 3% nĩ informal sector. Ũka gũkũ gwitũ, Vice versa. Vice versa. 85% nĩ informal sector, gĩcunjĩ gĩa 15 rĩ, nokĩo kĩ nokĩo andũ arĩa me wĩra. Wambe ũrore atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana marĩhaga magoti bũrũri ũyũ wa Kenya? Bũrũri witũ wa Kenya wĩna taxpayers 5.7 mirioni, no nĩ andũ aigana makinyĩtie mĩaka 18 arĩa mangĩikia kura? Andũ mirioni 22. Rĩu ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, tuongerere magoti andũ aya mirioni 7 5.7 mirioni rĩ, marĩhĩre aya mirioni 22 arĩa arĩa makĩrĩ na ibandĩ na matikĩrĩ na mawĩra? Twagĩrĩirwo kuongerera magoti maitũ kana twagĩrĩirwo ku expand tax base? Tax base nĩ rĩrĩ, tumenye atĩrĩrĩ, andũ aya 16 kĩndũ turuma kĩndũ ithatũ rĩ, aya matarĩ na mawĩra rĩ, aya matarĩ na biacara, aya matararuta magoti rĩ, tũgwĩka atĩa nĩguo tũmarehe? Tũmenye GDP ĩroragwo na indo ta inya kana ithano. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo government expenditure. Wa kerĩ, he kĩndũ gĩtagwo corporate sector consumption, honge ici cia andũ kĩũmbe, ici cia wonjoria rĩ, cireka atĩa? Kĩndũ kĩngĩ nĩ investment, ũigithia. Arabu kwĩna export na import, no tũti